O niguo kurahana barabara-inĩ nene ya guthii tauni-inĩ ya Gatundu hwayo ira. Mĩtĩ ĩno ĩragũithirio nĩ mbura ya rũhuho ĩkĩhinga bara na gũtharario kui matũra-inĩ matiganĩte. To barabara-inĩ gwĩka mwanangĩko ũyũ wa mbura ya rũhuho ũronekanire, wa ici cia thitima ikĩgwĩrwo nĩ mĩtĩ na gũcũngĩrĩria wagi wa thitima mĩciĩ-inĩ, aikari makiuga nduma no ĩrathamakaga itũra-inĩ rĩrĩ. Ndeto ĩno ya mwanangĩko ũyũ wa kĩhuhũkanio kĩgĩoka kĩa hinahi kĩa mbura nene nĩgĩarĩkia gũtũhingĩra bara ĩno itũ ya Gatundu South mwena ũyũ wa umĩte na gũkũ wa Mwangi. Nĩgĩatũhingĩra hena mĩtĩ ta ĩtandatũ ũguo yagwa, na nĩtũrageria mũno ũrĩa tũkũhota kũmĩeheria bara, na nĩtwakĩhũra thimũ tũnyitanĩire na anake me haha, anake ega arĩa marĩkia kũhũrĩra thimũ. Kũratuĩka ona mĩciĩ nĩ ĩrakinyirwo nĩ ũritũ wa mbura ĩno, aikari makiuga ĩmwe yayo nĩ ĩrĩkĩtie gũthario, magĩtarĩria matirĩ mona mbura ta ĩno. Ruma rũu nĩ tondũ rwa kũhora nginya mĩtĩ, tũrona mĩgĩtĩ mĩembe ĩkĩgwa mũgũnda. Na ndũkĩrĩ mũndũ ĩyo nĩ disaster tondũ mũndũ gĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ akĩhĩtia nĩ mĩtĩ gũkorwo nĩ yakohoka. No rĩu ĩno ĩ barabara rĩ ndĩgĩtemwo yehere kana ĩmunyu. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maikĩtie ritana kũrĩ rũhonge rwa kũhĩtana na mogwati na kũrĩ thirikari ya Kiambu kweheria mĩtĩ ĩno barabara-inĩ nĩguo kũninĩra aikari ũgwati ta mĩtino ya barabara. Ndiũĩ thirikari county government kana nĩ ĩreciria ũndũ ũcio kana hihi nĩ mabatiĩ kũhũrĩrwo thimũ, no kũhana atĩrĩrĩ mĩtĩ yothe ĩihũrĩte barabara ĩno ĩbatiĩ gũkorwo rĩu bara ĩno ĩkĩrwo rĩrĩ ngari icenjie, mũndũ ũragera bara ĩno agere mwena ũngĩ. Nduma ĩno no ĩtũmaga kũgĩa na mĩtino ĩngĩ. O hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩroira nĩ kũgĩa na mist ĩno nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa watinda kuo, na barabara ndũngĩona wega gũtarĩ na ũtheri. Nĩ meke na ihenya mebange mahote gũtũcokeria thitima, tondũ niĩ ona ndakĩhota hatirĩ ũndũ ingĩkĩhota kwa ihinda rĩrĩ. Nĩo enye magĩe na mĩtũkĩ macokerie andũ thitima. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.